Ni ati no gucakaya muingi wa kaunti no athi na mbere na gucakaya na makiria muno ruhonge rogimo wa muingi na kana ruhonge rogimo wa mwiri thiini wa kaunti no Naikuru thutha wa gukwirwo ni abithaa munene murugamiri wa maundu megi ugimo wa muingi thiini wa kaunti no mundu gwitwo Samuel King'ori no rio koretwo muhari-ini wa mbere hari kuhitana kana kuhurana na kuhigia muingi cigimaine na kinguki giki gia COVID-19 gikuo giake kiroka wiki igiri tu thutha wa gikuo kia mundu gwitwo munini wa maundu megi maine utari wa maundu maigi ma kiuteti mundu gwitwo Chebo Chok na gukorwo akihuru kana ndikumana kinguki kia COVID-19 wako muhituku thirikari ya kaunti ya Naikuru ni akoretwo kirwo ni abithaa ule warugamire maundu megi akiwa barabara na akorirwo na kumana kinguki kia COVID-19 makihinga maabithaa atatu ule makoretwo makigomirwo ni kinguki giki na njira na ihenya tuko tukirika mundu gwitwo Samuel King'ori no ule kwa hinda akoretwo rimwe wa aria makoretwo magitongoria mihango ya kuhitana na kinguki giki na getha gutaukwo ni ngurikana hinda tariri mwaka-ini muhituku mundu gwitwo Samuel King'ori mutigiri Samuel King'ori na akorirwo agitongoria ikinya ria bata muno kuri andikia mohoro gukitia ati makoma magithomithio kuonania amwe wa aria makoretwo muhari-ini wa mbere makoretwo muhari-ini wa mbere kana makoretwo muhari-ini wa mbere hari guthomithia muingi mege maine na kinguki giki na getha gutaukwo makiria muno na kumenya mundu arari muthemba uriku igwara akiranagia na ndo kumenyithia muingi maundu mege maine na kinguki giki nikegwanirie no umwe wa ndikia mohoro thiini wa kaunti no Naikuru no ri ni umwe wa atongoria ndikia mohoro thiini wa kaunti no Naikuru akorwo akindariria turitwo rekena na ihenya tu labda bwana Kioko tutamkumbuka bwana King'ori na JB labda wewe unamkumbuka bwana King'ori na JB? Nitamkumbuka huyu afisa wa kaunti wa serikali ya kaunti ya Nakuru kama mmoja wa wale ambao walikuwa wamejitolea mhanga katika kuhakikisha ya kwamba umma wanapata habari zinazostahili kuhusiana na janga hili la COVID, na kwa kifupi tu alifanya kazi kwa karibu sana na wanahabari hapa katika kaunti ya Nakuru na haswa hapa katika mji wa Nakuru na kote hata Naivasha na wapi, katika kuhakikisha ya kwamba habari zozote ambazo mwanahabari angetaka kutoka kwa serikali kuhusiana na janga hili alizipata. Na sio janga hili tu la corona bali swala lolote katika kitengo kile ambacho alikuwa anasimamia cha masuala yale ya afya ya umma. Kwa mfano mwaka jana wakati janga hili lilitangazwa hapa nchini, alikuwa miongoni mwa wale watu ambao tuliwafikia kama wanahabari katika kaunti hii, na kwa haraka sana akatusaidia kuandaa karakana ambayo iliwafanya wanahabari wapate kujua je, hii corona ni mnyama gani na kwamba tutakabiliana naye vipi. Na kwa hilo tutamkumbuka sana. Haswa wanahabari katika kaunti hii ya Nakuru ndo walikuwa wanahabari wa kwanza katika kuelimishwa juu ya masuala haya ya mambo ya corona. Ndio. Kama mwanahabari na ambao umekuwa katika ule mstari wa mbele ili kuweza kuelimisha umma kuhusu mambo ya COVID-19, ungeweza kueleza je mtazamaji ama ambaye anakutazama hizi sasa katika Kameme TV kuhusiana na janga hili la corona ambalo linaonekana kufikia sasa makali yamezidi? Kwanza hii corona ukitizama kwa undani, swala lile ambalo ni muhimu zaidi katika kukabiliana nalo ni habari kwa umma, ile public information. Na watu wasichukulie mzaha mambo yale ambayo tunaelezwa na serikali, na ule ujumbe ya kwamba osha mikono, vaa barakoa, hakikisha ya kwamba mikono yako ukiweza kutumia, kama unaweza kupata ile sanitize, kwa sababu huo ndio ujumbe ambao ni muhimu. Ni bora kukinga kuliko kutibu. Ile bili ya kutibu ni kubwa sana kuliko ile bili ya kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hivyo mtazamaji apate kuchukua ile tahadhari ambayo inatosha. Kwa hii corona tunaweza kupingana nayo kama tutachukua tahadhari na tusichukulie mzaha jambo lolote ambalo tunaelezwa. Asante. Ndio, asante sana. Mwiroreri wa Kameme TV yetagwo Kioko kivande gitutarire no thiomi ro githweri umwe wa pege maine na uria mundu gwitwo Dr. King'ori mutigiri Dr. King'ori akoretwo gikirani na kirutithania muingi na ndikia mohoro mege maine kumenyithia muingi ndeto ige maine kinguki giki gia COVID-19 ni umwe wa aria magikorio magituthomithia horo igi kwigitira na kumenya uria tungikorwo tukigitira ginya aria turi nao ona makiria muno kwa githi na mbere ginya gutongoria mihango ya kuhuriria dawa thiini wa tauni ya Naikuru na mathoko matiganite no ngia muthire mundu akemeke na gukinyana riu thiini wa kaunti ya Naikuru andu amerikite ikiro mukwande mari na homeno
COVID-19 nĩ andũ mahinga 5,786. Ũũ nĩ thutha wa andũ angĩ 30 kũhithũkio na homa ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru kwa ihinda rĩa mathaa 24 marĩkĩte kũhĩtũka, na ikuũ cia arĩa makuĩte kumana na kĩng'ũki gĩkĩ ihinda-inĩ ĩrũgamire andũ mahinga 135. Ũũ nĩ gũkwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, ona makĩria mũno gũbuata na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Nawe na makĩria mũno rũhonge-inĩ rwa ũkui tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, kuona gũkũ nĩkuo ũgwati ũĩhĩrĩirie, na gũtigana mĩario mũndũ akoretwo gwĩtwo George Natembea akĩaria atĩ unaweza honga polisi lakini hutahonga corona. Ngoro gĩgũcokeria mwaro mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhung'ũ. Ngiwa ng'ombe wa Maina nĩma andũ nĩ mathiĩ na mbere na gũkĩmenyerera, na inyuĩ bado mũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera mũno makĩria kũu Nakuru, nĩ tondũ nĩ tũramũbatara mũno, koguo na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũgĩthingatithia mawatho marĩa makĩigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa gwa Singishu kwĩ Danwanga nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ĩrakĩgariũra mũno makĩria, agĩtũmenyithia ciĩgiĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ira kĩa KCPE. Wanga ngũnengereria mwaro. Nĩ wega mũno kĩumo ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, kĩgeranio kĩanjĩirie wega mũthenya wa ira na tũtigwĩte maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma kĩgeranio gĩkĩ kĩage gũthiĩ na mbere kuma mũthenya wa ira nginya ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tũrokire gũthiĩ na mbere kuona ũrĩa kĩgeranio gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No kĩrĩa tũhotete kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kũringana na rũhonge rũrũ rwa gĩthomo kũratuĩka atĩ ciana makĩria ma 45 matinahota gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, mũno sub county ya Turbo, makiuga atĩ ciana nyingĩ nĩ ihotete gũthama kana aciari ao magathama kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu magathiĩ kũndũ gũtigaine thutha wa aciari ao gũtigithio wĩra, na magathiĩ kũndũ mũno arĩa maumĩte Gĩthumo matihotete gwĩka kĩgeranio, makauga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, na makahota kũrũmĩrĩra mone kana ciana ici nĩ cikũhota gũikarĩra gĩtĩ kana kĩgeranio gĩkĩ mwaka ũcio ũngĩ uroka. Oho nĩ gũtuĩkĩte atĩ kũrĩa airĩtu matanahota gwĩka kĩgeranio nĩ ũndũ nĩ marakĩheagwo ciana mũthenya wa ira, ũguo matinahota gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ tondũ marakĩrĩ thibitarĩ na marakĩrĩ na ruo. No thirikari irakiuga nĩ kũrũmĩrĩra yone airĩtu aya mahota gwĩka kĩgeranio wiki ĩyo ĩroka. Tũtina maũndũ maingĩ mangĩ marĩa tuonete magĩte kana mangĩtũma ciana ici ciage gwĩka kĩgeranio thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. No minister ũrĩa nĩwe Juan ũrĩa uma gũkũ Uasin Gishu mũthenya kana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ augire nĩ makũhota kuona kana moe namba yothe ya arutwo arĩa matanahota gwĩka kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE, na makũhota gũtwĩra nĩ aigana matanaikarĩra kĩgeranio gĩkĩ mwaka ũyũ, na nĩguo thirikari yo ikinya kuona ciana ici nĩ ciĩka kĩgeranio mwaka ũcio ũroka. Twathiĩ na mbere kũngania maũndũ marĩa megiĩ kĩgeranio thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na tũgũkorwo tũkĩmũrehera thĩinĩ wa tabarĩra icio ingĩ iroka. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu kĩhumo, no ũkorwo wĩna kĩũria no gũcokia studio thaa ici. Mũno makĩria Danwanga, nĩ tondũ wa riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩhoka maũndũ macio nĩ magũkorwo magĩkĩrũmĩrĩrwo na njĩra nginyanĩru, na arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio tũkamendithĩria ũhotani mũnene mũno makĩria. Ndĩra gũkũmenyithia atĩ thĩinĩ wa ndagĩka 15 ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengera ciringi 100,000. Ndagĩka 15 ciũkĩte nĩ gũkorwo kĩinũka na 100,000. Ũreka atĩa? Thiĩ thimũ-inĩ yaku ũrore M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 800-8383 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 100,000. Mũndũ witũ wa mũthia agũkorwo akĩinũkia ciringi 100,000. Paybill number 800-8383 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 100,000 thĩinĩ wa ndagĩka ta 15 ciũkĩte. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Tũhiũke Kĩrĩnyaga gũkũ aini-inĩ wa Kĩari nĩ wambĩte hema nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nake marĩa tũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwaro nĩ waku aini-inĩ wa Kĩari. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo gagĩkwamũkĩra na njĩra njega, no tũgwagĩkorwo kiuga nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩaranĩria na mũthuri ũmwe ũrĩkoretwo agĩthundũrĩte macini kana gũgĩkorwo agĩthundũrĩte kĩndũ kĩa mwanya, kuona atĩ macini iria ũrona thutha wakwa Maina Kĩhumo, ĩno hena karagita ke harĩa mbere nĩ gakari, na hena macini ĩno ĩ haha ĩrĩa nĩ ya gũthĩa
ithiaga micakwe no ithie mahindi na micakwe yathio gagituo irio cia ng'ombe na indo ici ciothe Chege niwe withondekeire na moko make hatire kindu ati agurite gigithondeki orogo indo icio akoretwo ithondekeire Chege kuhiriria oro haha nini twiko twikiranie nawe na njira ya naihenya hiyo gitutaririe hi maundu maya mothe niki kiageire mecini maku kiona ati no ukorwo githundura macini ta ici na ringi niki ikoretwo gigutwarithia na mbere nie hakwa njitagwo Chege na gitumikire gathumire thondeke nyamu ino ni kuona ndonire guku migunda-ini kwi indo nyingi muno ciuragira na mawira ni maingi muno makurutwo ngiona riu ngari injini ira ndirahuthira ara ni ya ngari nini ni ya Toyota Corolla na ngiona no indeithie ithenya rĩa guthii yendio ta cuma nguru ithie igateo no indeithie na irutire wira mwingi muno na riu ni yothiaga nayo mahindi ngathia nayo micakwe mabebe na ona gutuguta ni tugutaga ni nyamu ya gutuguta tari hao na icembe ni naryo na riu indo ici ciothe no indo iria cia kirimu ci indo nkuru ifati na cuma ingi ta icio no riu kiria giatumire njike uguo ni kuona andu ingi muno ni maretha mawira na mawira timoneki na guku migunda-ini kwina wira mwingi muno urenda kurutwo kwa muhiano na ihenya Chege kanyamu gaka gaguthia mahindi na micakwe odumwe na mahuti ringi gakoragwo gakihuthira mwaki uriku to ndirona nyonira woka na gakari karia na gaka to gakororo ha ni kunyitithanio nyitithanagio karakorwo gakirutithania wira ate na gakari karia ke haria gakari karia kena PTO power takeover riu ugathii ugaconnect machine ino hau na ne ikaruta wira na ona ihinda inini ne ngo connect nigetha hote guthira mutumia ya tumicakwe tukirikia Chege kwina andu ingi mahinda-ini maya thirikari ikoretwo ikihinyiriria mbeu njithi odumwe na andu aria makiri kuria macini gukorwo magithundura indo ta ici makorwo magika maundu megukorwo makimateithia muturire-ini gukorwo ati megukorwo makionera mbeca to ndirona nginya ni ugitagwo handu ugathi wakirutira andu wira hiyo ikorwo kiariria andu aria mekuria micini ringi mundu ndari arecia kaundu ta gaka indo ici ni indo urogotete cirari iteo no ugacithondeka kindu giko kimahe ndumiriri iriku kindu kiria ingikorongera muno ni ati o kaundu gothe ureko nako no kuhata kawira kau rutana na kio ikira kio o tora herirwo mwana we kio ndaga muthambia riu ungikira kawira o kawira gothe karia ureke onako no guthambia kioro ikirira kio niga gukuhe kumithio thank you muno maina kihumo ciikigera thaa 3 cia hwaini mutamburuko-ini witu wa mohoro wa Kameme TV twiko twikirania na Chege na wikurehera kana riboti ino makiria yora ikoragwo ikiruta wira wake kuona ati ni undu kana ni njira ya mwanya kuona ati indo ici ciothe kuma macini ino ya guthia micakwe mahindi hatire kindu agurite ici ni indo ikarite thi akoya indo iria iteto mabati maria mateto makuru injini nguru yari endio ita andu makuga citagwo thikirebu no we agacio na agathondeka macini ino ni undu wa mwanya na tugithii na mbere na gukirania nake na kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 guku tukiri tigwa Chege ni wira gukite gukiruta na twagicokerio na ngatho ene mucio ni gundu wa gwitwitikire gukihurira mbica mucio-ini na ukio rugano ruru rwa Chege maina kiumo otugudai gutariria mathaini maho-ini twikona rugano rwa Chege uria akikorwo akiruta wira uyu gucokerie mwaro mwena waku wa studio kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 njitagwo Wainaina wa KRA Thangi muno makiria Wainaina wa KRA kuma ku mwena wa Kirinyaga wira ni wira ngatho cia mwanya na thengi ni tondu marathie na mbere na gugituma mbeca no ngari matire maroima haha na ndrona makinetio ni uri urathie na mbere na gwika koguo thina mbere gutuma mbeca nigetha uteithiririe kairetu gaka gakorwo gakiamukira urigitani thutha wa ihinda ria wetereri twina wa Mbui wa Mwangi kuma kuria Murang'a ngatho kwinyene ni tondu ni akimuhonetie na gacokereria wira ngunengererie mwaro wa Mbui kuma ku mwena wa Murang'a ukorwo gitumenyithio tuire atia na mario gituhaririirie kuma kuria metumi mwaro no waku mwihoko wakwa ni ati withayu ndithayu nie maina kihumo na guku kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho tutianangite ni turairie mwaki ngoretwo itari haha mitambo-ini gwa kahinda ga ciumia igiri muini ugwitwo George wa Njaro mutigaire arohuruka arakoma kwega kuguraga ndaiguaga akiina koiga ati kurwara muno tikuo gukua na ni njokete haha thengio ni undu wa mahoya maria maratunyitiriire gutuhoera no maundu ni magiikaraga uguo na umuthi ndenda gukumenyithia maria makoretwo magikunuka thiini wa kaunti ya Murang'a haha ndugamite ungirora thutha wakwa ni ukuona ni ndina kibao gia thukuru etagwo Technology Primary School ni thukuru wa muthingi wa technology kuria kahinda-ini gaka igeranio ni cirathie na mbere umuthi ni nduko ya keri na nie maina kihumo ndingikira haha tondu ungirora ni ukuona hena kibao ki haha kiandikitwo
this is a security zone na ndibatiĩ gũkorwo ngĩkĩra haha nĩ tondũ igeranio nĩ cirathiĩ na mbere. Nĩ ũhoro mwega na ũkoretwo ũkĩgathĩrĩrio mũno kuona atĩ arutwo aingĩ kuma rĩrĩa marambĩrĩirie igeranio mũthenya wa ira, maabitha a ũgitĩri na andũ arĩa maroraga igeranio arĩa twĩtaga na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ invigilators nĩ makoretwo makĩnyabara ũrĩa igeranio icio irathiĩ na mbere na gũtabania macukuru-inĩ matiganĩte na gũkũ kaunti ya Murang'a, maabitha a gĩthomo, county commissioner na andũ arĩa othe mangĩkorwo makĩnyita ũigĩrĩrĩki wĩgiĩ gĩthomo nĩ maratigĩrĩra atĩ igeranio icio nĩ ciatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na thĩna o wothe. Tũrarĩrĩria na county commissioner aratwĩra atĩ ũgitĩri wĩkuo na nĩ magũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ magwĩka kĩgeranio kwĩna thayũ na matagũthumbũrwo nĩ mũndũ o wothe. Mũthenya wa ira naguo itũra rĩtagwo Marewa harĩ na mutumia ũroragirwo nĩ mwendwa wake na mutumia ũcio aroragirwo nĩ ũndũ wa wendo gũkorwo ũkĩgĩte na njika makahĩtania na mũndũrũme ũcio aratuĩka wa gũkorwo akĩũraga mutumia ũcio nake aratuĩka wa kwĩita. Nĩ itũra rĩrarĩ na kĩrĩro mũno mũthenya wa ira nginya aikari nao magakĩnegena makoiga atĩ nĩ ũhoro wa thoni kuona andũ nĩ maroragana nĩ ũndũ wa wendo, no makauga atĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia umaramari na ngiuga umaramari he kiugo itarenda kuhuthira Maina Kĩhumo nĩ tondũ marauga atĩ nĩ gũkoretwo nginya na atumia akũrũ marakoma na ciana cia cukuru, atumia mau magoka kũrĩa moima magoka magakombora lodging kana nyũmba cia gũkoma itũra-inĩ rĩu na magatuĩka atĩ nginya nĩ marakorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na ciana cia cukuru. Nĩ mbu ĩraiguĩkire itũra rĩa Marewa na aikari marakorwo magĩkĩrehe thĩna mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na tũgakĩhoka atĩ maabitha a ũgitĩri, cibũ na arĩa mũingĩ mwena ũcio nĩ magũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ watuĩka wa gũthira na nĩgetha kĩrĩro kĩa aciari gĩkinye mũthia. Maina Kĩhumo kaunti ya Murang'a nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mwena wa kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũ kũu nĩ Kangema nakuo nĩ kũraiyirwo transformer ya thitima na aikari a itũra rĩu rĩa Gĩtũgũ othe kahinda-inĩ gaka marĩ nduma-inĩ na nĩ marehoya mũno kambuni ya thitima gũkũ Murang'a Kenya Power gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yekinyia itũra-inĩ rĩu rĩa Gĩtũgũ na rĩ mamacokerie transformer yao nĩ tondũ matiramenya nũ ũrakuire transformer ĩyo na kwa ũguo makoretwo magĩikara nduma-inĩ. Nĩ ũhoro marenda gũkorwo makĩrũmĩrĩra mũno kuona kahinda-inĩ gaka andũ nĩ marakorwo makĩenda kuona mohoro wakĩmenya nginya kũrĩa Tanzania no tũrenda kũrũmĩrĩra ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩtigirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio mũndũ ũgwĩtwo John Pombe Magufuli na kwa ũguo gũgĩkorwo andũ matakĩrĩ na thitima ũcio no ũndũ ũmwe mangĩkorwo magĩkĩhinyĩrĩria mũno makorwo magĩcokerio thitima nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra ndeto ĩyo. Ningĩ kũrĩ ona maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ mbura. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kaunti ya Murang'a tũrokeirwo nĩ mbura nene mũno kahinda-inĩ gaka ndĩraria nawe nĩ yacenia hanini na kwa ũguo no ũngĩrora nĩ ũkuona kwĩna miale ya jua kana kwĩna mĩrũri ya riũa na tũgakĩhoka hihi riũa nĩ rĩgũkĩara, no mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura na njĩra nene na no ũhoro mwega nĩ tondũ abithaa wa rĩera gũkũ Murang'a Meteorological Services etagwo Paul Murage nĩ erĩga gũtwarĩria na njĩra nguhĩ na akiuga atĩ mweri-inĩ ũyũ wa ĩtatũ thikũ ici twĩnacio cia gũka kũrigĩrĩria nĩ gũgũkorwo na mbura nene, mbura ĩrĩa erire arĩmi makorwo magĩkĩhanda na nĩgetha yaura ĩkore irio ciĩ thĩ na nĩgetha cigĩkorwo cigĩgĩkũra na kwa ũguo kahinda-inĩ gaka mbura nĩ ĩkĩringĩte na tũgakĩhoka atĩ nĩ gũkorwo ĩna kĩguni harĩ arĩmi na arĩa matakĩhandĩte magĩke ũguo na ihenya kuona rĩu mbura nĩ ĩringĩte na nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkiura na njĩra nene. Ndiũĩ kana Maina Kĩhumo wĩna kĩũria no macio no mamwe marĩa ingĩkorwo ngĩkũmenyithia kuma gũkũ kaunti ya Murang'a na itanariganĩrwo gweta kaũndũ kegiĩ mĩrimũ ya meciria. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwarĩtie na Susan Njagi nĩ mũtarani kana arĩa metagwo counselors na arutaga wĩra thibitarĩ nene ya Murang'a na njĩra Wambui nĩ wekire wega mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya mĩtwe na twarora mĩrimũ ĩno tũkoretwo tũkĩrwo atĩ yũkaga mũno na kuongerereka nĩ ũndũ wa ũnyui wa bangi na njohi, ndawa cia kũrebia iria ciranyuo na gĩkĩro kĩnene gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ kaũndũ itangĩenda kũriganĩrwo na nĩ wega rĩtana tũikie rĩtana harĩ mbeũ njĩthĩ othe harĩa marũma metheme na ũnyui wa bangi, ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria Maina Kĩhumo handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu nĩ ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambui na nĩ twakena nĩ gũkuona no wagĩcokereria kĩbarũa nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkĩnyitanĩra. Ngai nĩ arahonirie kairĩtu kau kauga atĩrĩrĩ underline katika gari ya miale ya auga atĩrĩrĩ asa auga atĩrĩrĩ oh yes nĩ acokerio ngatho oh yeah nĩ gũkorwo akĩanĩrĩra ũhoro wa mĩrimũ yake ya mĩtwe
ti mutu omwe mitwe tondu ni ongererekete kaunti yanyu ya Murang'a. Mitwe atia Kama kuna waya zenyu zinachomeka zinachomeka na ndauga atiri kegwire nona fururi wa itonga ri wacha mimi kate wewe kidogo kegwire nona tari ukuria Murang'a ni mamenyaga hidi maundu marathuka turu rucio ni marigaga ati andu amena mbeca andu amena githomo niki kirathie hari niki gitarathie wega tuga atiriri tutinauga andu othe a Murang'a ni arwaru mitwe ni andu auga kwina namba nene yes ya andu aria mena murimu wa aria aingi ni arwaru mitwe hau ni hotana nyita wega hau ni hotana acha hau ni hotoraniro tondu ihatiriri na riu mundu murwaru ri ndatuagirwo cira andu meyumirie mathimwo na to Murang'a no kwanyu nikuo kwihire gwitu ni kuo andu initiative Kai wamwe ukorathiwe andu a Murang'a na andu othe gutire mundu endete murimu anyway andu mathimo na tugacokia ngatho ni undu wanyu gukorwo mukinyitirira na mukinyitirira nginya kairitu kau getagwo Beatrice ni atumirwo mbeca na njira nene na tucokie ngatho ni undu wa andu aria meroragira na most especially kwe maito wa bururi uyu urio nyitirire ituge cia bururi uyu etagwo Ngina wa Kenyatta by the way ritwa ria kiru ringi ni rikoro ririko itumoyo mama Ngina ucio ni muthuri ucio ti mutumia kuri hindai kare tandu ngeciria atiriri ta imagine mutumia ucio anyitirire bururi uyu kuma riria muthuri wake athire kugeria kunena iko Kenyatta hikirie Slay Queen gongere ko ruta ke agiendirie nginya ciana tiga ciana ona bururi ungere muthiu agiendirie nginya ciana gongere ko ru na ciana ciake up to now ciena hadafu we waku wagurira muithikiri tutingi ikara itura ni uri aguko nginya tugetiwagirwo matabarabara watoto wangu wasiongenda wa maskini no mutumia ucio aikirite ciana ciake akarugama ni mutumia wa bata erwo ni twacokia ngatho ni undu wa kuhura thimu ni egutumira kairitu na to ucio ni njamanagia nginya na hunjia mokaga guku makauga mama Ngina ni aratumire mbeca cia gwaka kanitha koguo to nginya utidio kianirira ati ni uthire harambe cia kanitha pana nini we tenda we manenda zako kabisa riu ri ndukineane ciringi 100 1,100 basi tugukorwo tuthi haria thimu-ini yaku ari M-Pesa paybill number wikire na 800 tethire account ni murege kiugo jazo tumeigana rimwe wihotanire ciringi 100 chua no muhotania acha tutafuta mchindi atafutwe ni 100,000